Kwa ihinda riu ngucanio gatagati-ini ga spika wa mbunge ya Nyandarua Ndegwa Wahome na Gavana Francis Kimemia ikoretwo igithii na mbere na guthegeo na makiria, na kuria atongoria ya eri matakoretwo makionana maitho kwa maitho. Ni ndeto ikoretwo ikirikia irima ria mihaka ya uiguano wao, ndeto iria ikoretwo igicungiririo ni gukorwo ati Wahome akoretwo akiorota thirikari ya Kimemia ni undu wa muhuthirire moru wa kigina, indi nake Kimemia akoretwo agikinyiriria kigina gia kaunti ino ni kihuthire na njira iria yagereire. Ano ukoretwo rugitwarithio ni speaker wa assembly ino Ndegwa Wahome kuga ati gutire wira turutite, MC nde wira arutite, governor wira arutite na nagithirwo ni MCAs na ni onene yake ngamerona makimuiguitha mutare through report yo rutone ndametebu mutare through kindu gwa kindu akoni MCA wa Nyakeo deputy speaker amwire ici ciekuo farane jake amutare kuone ni kurumirira ndeto ino ica ikuhi kwiyumirite riboti ya ati ajumbe bunge-ini ya kaunti ino ni marehariria kuhagura speaker Wahome, indi nake Wahome aroiga ndakinyirwo ni ndeto ino. Ndigwite handu na ingigiuka ri no menya kweherio giti no kisheria ungituka ni ureherio giti iyo sheria ni itikiritie mundu eherio giti na kuonanio ni kikira tumeherio no uria ingenda kuga ni ati ucio ti undu nie njiguite na ti undu nyonete na tutikire twakiona motion andu mundu ndeheragio giti guku barabara-ini. Kuringana na Wahome ni ati angikorwo ni kuri na ndeto teno irabangwo, mitaratara itiganite ni ibati gukorwo ikirumirirwo niguo akorwo akieheria giti-ini giake, indi akiuga ndegukorwo akiguoyohio. Ni kuri andu amwe na ni mundu umwe wi guku Nyandarua urenda kuonania ni huraga BBI ahandu akiuge we niwe njuragia ciuria. Ni ti BBI njuritie kiuria, niwe njuragia kiuria uhoro wa utumiki wa mbeca cia Nyandarua. Mundu umwe niwe turagia kiuria na niwe turoria ciuria na nituguthii na mbere na kumuria ciuria no BBI tutire na thina nayo. Wahome aroiga ndeto ino yumanite ni gukorwo we ni akoretwo ari maitho kurora muhuthirire wa mbeca cia muingi, akiongerera na kuga ndegutigithirio nyabara wake niguo gutigirira maundu mothe mari utheri-ini. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, ni nani njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.